Atĩrĩrĩ, asiyekuwepo na lake halipo. Na ũhoro ũyũ wa mũtĩ kũgwĩra mũndũ, what was that saying? The Kikuyu version nĩ ũtarĩ ho ndagũagĩrwo nĩ mũtĩ. Yes. Yeah. Back then, and those sayings would come to life and become very relevant ũhĩtũkĩire kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. You see, amwe itũ nĩ opportunity tuoyaga tũrĩ anini kana twacokire kwaga. We were very refined actors. Yes. Very refined. Yes. Nĩ ũngĩakiucĩire mũndũ kĩũndũ na ũtuĩke very emotional na ahũrwo wĩroreire ũkĩmenyaga nĩ maheni biũ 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 na mũchuci mũndũ ũrĩa mũkũigĩrĩra na nginya atuĩrwo kũnyongwo mwĩroreire without blinking. Arihwo wega. Wega atandukwo. Mbara njeke. Yes. We were good actors. Yes. Nĩwokĩra ũguo ũkaigua rĩu cukuru ũmũthĩ rĩ, fatigue ĩrĩa wĩ nayo nĩ ũndũ wa thumu ũrĩa mũraharũrũkirie kĩanda ira rĩ, you need to summon your acting skills na ũgachoose mũrimũ. Ũgetua nĩ warwara. Yes. Na ba gũikara incognito. Ndũĩ kwanoticagwo ndũrĩ hau gũkĩheanwo kĩndũ kĩngĩrũmwo kana kĩngĩnyuo. Ũkĩgaywo ngwacĩ ũkaigua moria kũkaigua. Toro. Ĩ toro. Karĩ kĩ? Kaigua. Kaigua. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũcamonire ngomi cia kwanyu mo act like a malaria patient. That is your character. Wĩtue. Ũkorio nĩkĩ? Ndaigua ndarĩ na malaria. Ũramenya nĩ malaria na ndũ. Ndahĩtahĩka mayerũ. Ũkamenyeka nĩma nĩmo. Yes. Rĩu nĩ wanjĩra wagĩkinya handũ mũciari akagũra guoya ũcio akona this person is ona nginya nĩ wainainaga. Yes, ũkainaina biũ biũ ũkĩrwo uma ũyũ wa gakunia harĩa riũa-inĩ. Tene nĩ wathikagĩrĩrio anga muoyo warĩ haraihu nĩ waheagwo window period ya mũthenya ũmwe wonekana you either deteriorate or your white blood cells. Mwĩrĩ waku ũrũe na mũrimũ ũcio. Nĩ wangĩnjagwo body defense mechanism kana nĩ ũgũkorwo yarũa na mũrimũ ũrĩkũ. Na mũrimũ ũcio ũrakũgia. Yes. And people were also handy. Rĩu nĩ wagĩkinya handũ ũkerwo nĩ sawa, nĩ ngumagara ũngĩigua ta wehĩrwo rĩ, ũthiĩ ũkahora kwa nyina wa Eredadi ũmwĩre. Yes, kũu nĩ gũgũkorwo kwĩ mũndũ wa njĩra wao ena gakenge kaumagaraga. Rĩu watigwo wĩ wiki wĩthikĩrĩrie. Yes. Engage yourself. Of course, nĩ wangĩnja ũkamenya rĩu harĩa marĩ rĩ, maumĩrire mburoti nĩ athiu. Then you go back to your usual character. Kambokera na he. Maya nĩ matunda ma fashion meruĩire igũrũ. Yes. Na wĩ mũgĩ nĩ wa avoidaga aerial activities tondũ nĩ ũronwo kuma kũraihu. And the village bloggers will come and say mũndũ ũcio ndauma mũrũ. Ndauma mũrwaru. Yes. Mũkiuma ũguo ndagĩka 15 auma mũkondo igũrũ. Yes. Nginya ũkaheanwo riboti nĩ ũhũrire matumbĩ maya. Merĩ. Yes. Na watinda ũkĩenyeria ngũkũ. No rĩu nawe rĩ, as fate would have it, nĩ wacoka ũkaigua aya angĩ magĩũka hwaĩ-inĩ, ũkona moka na mũndũ mbagiti ya mĩthiguiti na soda, ũkaigua mũmbunge rĩ Nĩ agũkĩte cukuru. Hau nĩho maumanagwo na karia yaku ya acting. Ũkemena mũno. Ũtĩrire cukuru. Of all the days Caitani angĩkwĩra wĩtue mũrwaru rĩ. Ngai hei ũmwe. Ngai Ngai, inyũrai. Ĩndĩ rwarithirie. Rwarithirie. Anjia kũmenya ndĩ mũrwaru. Kwa tũnyuĩte mũndũ soda igĩrĩ, ĩno tweirwo tũkue. Nĩ warakaraga. Ũru mũno. And you know in that same length rĩ, nĩ wakoraga ta rĩu nĩ ũtũ tene ciana nĩ ciatũmagwo kũraihu. Twonaria ũhoro ũcio. Ũgatũmwo kũndũ around even 15 kilometers. Yeah, na ũgũthiĩ na magũrũ. No, is trekking. You walk. Is trekking. Yes. Nĩwagĩa na ituba rĩa ngoro hau nĩho wamenyaga acio kuwepo na nake harimo. Ũgĩcoka tondũ wacokaga ũtanatuka rĩ, ũkamba ũkona mbano. Ĩ mbano. Cia magũrũ ma ngari. Yes. Kagũkũ gũgũkĩte ngari. Kuma ngari. Wathiĩ harĩa hanyu rĩ, ũkona kĩhingo nĩ gĩkũmomoretwo ngari ĩngĩ atĩa? Kĩhingo kĩanyu kĩa mĩtĩ rĩ. Yes. Nĩ gĩkwambĩte kũmunywo. Yes. Ngari ĩtonye. Ĩtonye nĩgetha ĩhiũrie. Andũ tene anga matiarĩ vision cia kũgũra ngari. Bata nĩ ngĩti ĩingĩre mbaru. Mĩciĩ mĩingĩ yarĩ ngĩti cingĩiganĩra ngari. Nĩ uru mbaru na ũhoro ũcio. Ngĩti ĩngĩiganĩre ng'ombe rĩ, nĩ ũguo. Wakinya kũu rĩ, ũkamĩrora mbano ũkona nĩ ciĩyunĩte. Na igacoka cikau. Cikauma. Ngari, ngari. Ngari. Coka igue kĩhĩke nĩ gĩakwĩra atĩ. Tata aka andũ arĩa uma gũkũ. Ũkaigua kũrekania mũtu ũrĩa uma gũthĩithia. Ana nĩtũgũtũmĩtwo nyama arugĩrwo. Nyama? Ĩĩ, na egũkĩte nginya na maclips, no tũire twanina. Ana baba akũrutĩte kĩnanda amũhũrĩra kaseti yake ya wĩcumu. Njiguire mauga mekũhĩtũkagĩra magĩthiĩ Nyandarua. Wariago magũtũmire deliberately. Nĩgetha wehererio hondondo. Twaire chips na popcorn. Mũndigĩirie. Aca tuma ingĩ. Mũrĩirie ciothe mwandinda. Tuma nyingĩ. Mũtingĩndigĩria. Gũtuĩkire we nĩũkaheo thabarĩ ĩyo ĩngĩ. Amba ũgate wa ng'ayo kũreheire ihĩĩ cianyu icio nini ũkamenya we ũrĩragĩra andũ ona matarĩ rwaku. Mataririkanaga nĩ marĩ mwana ũngĩ. We wathiĩ riko rĩ, ũkona nĩ mathuburia nĩ ĩkũrugĩte nyama. No rĩu we rĩ, wakoragwo acoka no mũ-programming. Ya nyũngũ na gĩthere. Mũrĩire nginya nyama? Athiĩ kũũria nyũkwa. Mamu, tũtatauma gũkũ. Ũkauge. Ũroria nĩgetha kĩ? Kama nĩ anjĩra nĩ marehairwo chips na popcorn. Mandigĩirie. Ũtũmirwo nduka thaa cigana? Ici nĩ thaa cigana? Ithuĩ ndikwĩraga wĩ mĩcere mĩingĩ mũno. Ngorire mũgogo nĩ ũrakuirwo. Ndathiũrũrũka na bara ta ngari. Oh, mũgogo no yonie nĩ mũkue. Wa ũrĩa ingĩenda kuonia mũgĩthaka hau kĩharo gĩa kanda. Nĩ mũbira ngũmanyitagĩra. Rĩa gĩtheri ũgakome. Rũciũ rũngĩ nĩ ũkamenyaga kũhiũha watũmwo. Mangĩendia nĩ maraigua nginya iratũ gũtirĩ saizi yaku. We wakora aftermath ya igongona. Na wathikĩrĩria wega tondũ iniũrũ rĩaku rĩ sawa rĩ. Yes. Rĩrakwĩra nĩ makũndũ kũu kuma kũruge nyama. Nginya cabaci cia naihenya. Kana mĩkorogo. Yes. Nĩ wamena system mũno. Ũru mũno. Atĩ matingĩgũcamwo nĩ kwĩ mũgeni ũhiũhe. Gũtiakĩrĩ thimũ. Gũkua thimũ ũhũrĩrwo. Na nĩ wamenya tata ũcio wanyu ti mũũki, okaga Dithemba. Na rĩrĩa oka rĩ, Yes. nĩ okaga na mawega. Wega biũ. Ĩ matata meho ma ũtũ ma kĩũndũ na matiũtinda makĩũria cĩnji. Yes. We rĩrĩa mũno nyũkwa wakwĩra atĩrĩrĩ, kira. Nĩokire na mũtino gũkarugwo cabaci njuma. Karĩra ho gũtinda Ndigũcienda. gũtinda we nũ ũrarũgĩria kĩnua na ndũngĩconoka tamba ũthiĩ ũkame. Thaa 7:43.